Hallelujah. Praise God. We bless the Lord and his name for this far. Niguoko gwake gutukinyanirie haha tukamwambararia ona ningi ni undu wa gutumenyerera his mercy, his grace, his goodness and his protection has been great. Tukauga ritwa riake rirogocwo na rirogathwo. Okore guothe ungikorwo ri karibu sana. Nie njitagwo minister Wambui Kamande ndi muhonoku ni nyenda Jesu na hujagia ndi muhonoku na okore guothe ungikorwo ri kuri urakinyirwo ni video ya umuthi ugatuteithiriria gushare na make the great exploits 2023 ikorwo igitrend thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gwenda twarie kiugo kia Ngai na tutanaingira thiini wa theme itu ya mahinda maya. Gwenda kuga undu wa mbere, the word of God is powerful. Kiugo kia Ngai gikoragwo kiri na hinya muingi muno makiria na nikio turi ha niguo tugane nawe kiugo kia umuthi na gutire kindu kihinya like the word of God. Tando kiugo kia Ngai ni ciugo iria Ngai we mwene akoragwo aritie thiini wa maandiko make. Na nikio kuona na Jesu Kristo hindi iria ageragio ni mucukani matuko 40 hindi ciothe agerio ni mucukani akamwira it is written. Tando undu wothe wandikitwo undu ucio ni ukoragwo na hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Undu wa keri horo wigie kiugo kia Ngai, the word of God is active. Kiugo kia Ngai kiri muoyo na nikiraruta wira nginya ndagika eno thiini wa ritwa ria Jesu. No undu wa gatatu tutanaingira thiini wa theme, kiugo kia Ngai nikio gituheaga direction na nikio Daudi arauga thiini wa maandiko ma Zaburi 119 verses 1 of 5 at your word is a lamp to my feet and a light to my path. Kiugo kia Ngai nikio gituheaga direction. Kiugo kia Ngai nikio gituheaga mwerekera na nikio ndire haha nawe na I believe it's gonna be a powerful conference and a transforming one. Gihokona muturira waku ni ugucenjia kugerera kiugo kia umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gihoka no haririe ngoro yaku ni undu wa kwamukira kiugo, ni uharirie meciria maku, ni uharirie ona gwata matu maku guthikiriria na kuwatira kiugo kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Okore guothe ungikorwo ri karibu sana. Ni twakwambararia muthamaki mwega, ni twagutugiria na twanenehia ritwa riaku Ngai. Thengio ni undu wa mahinda maya tukinyeirie Mwathani, thengio ni undu wa utugi waku wa magegania, thengio ni undu wa tha ciaku muthamaki mwega. Ni tuonete uri mwihokeku thiini wa mwaka uyu Ngai. Na riu tukiingira kuigua kiugo giaku muthamaki mwega, twaneana ngoro citu hariwe muthamaki mwega, twaneana meciria maitu hariwe muthamaki mwega. Twahoya ukiwariria o mundu kugerera kiugo kia umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muthenya wa umuthi muthamaki mwega ni ndaiga moko-ini maku uria wothe urerorera video ya muthenya wa umuthi. Ngai mwaririe ukwarie uka kiugo giaku kirute hinya. May this word bring transformation in the mighty name of Jesus. Our hearts are open to receive your word. Our mind is open to receive your word. Our ears are open to hear your word in the mighty name of Jesus. Tukauga amen. Na yo theme ito ya the Great Exploits Conference 2023 ni thiini wa maandiko ma Danieli 11 verses 32. Na kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati na andu aria moaine na Ngai wao wega ni marikaga maundu ma magegania, ni marikaga maundu manene. Maandiko ma githungu maruga those that know their God well they shall do exploits. Na ni kuri maundu meririre ndonoti muthenya wa umuthi, ni kuri horo wigie kumenya Ngai, ni horo wigie gwika maundu manene. No ndocio radutana no nyende kurute kaundu muthenya wa umuthi ati kumenya Ngai ni kuri hinya. You should know your God. Undu wa keri ati wamenya Ngai waku, wamenya capability ya Ngai waku, wamenya uria Ngai waku angika, hindi iyo no uhote gwikaga maundu manene na ningi ma ucamba thiini wa muturira waku thiini wa ritwa ria Jesu. Toguo undu wa mbere na ngwenda woe karamu gaku umenye it is one thing to know God na wamenya Ngai. Uguo ni kuga tweteirwo maundu manene. We are called to do great things. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Toguo wewe hau ongekorwo ni umenyaine na Ngai waku wega, ni wega umenya ati Ngai agweteire gwika maundu manene. God has called you for great things. God has called you for a greater purpose. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria thiini wa ritwa ria Jesu. Na tukiaria oro wigie kumenya Ngai,
na kumenya uria Ngai angika thiini wa muturire waku. Because as for me, I believe gutiri undu Ngai atangika. We serve a God of impossibilities. Na tugicũthĩrĩria Shadrach, Meshach na Abednego thiini wa kiugo kia Ngai, hĩndĩ ĩrĩa marĩ maikio icũa-inĩ rĩa mwaki, makĩra mũthamaki atĩ Ngai ũrĩa tũtungataga arĩ na ũhoti wa gũtũruta mwaki-inĩ. Na ngwenda gũkwĩra angĩkorwo nĩũĩ Ngai ũcio tungataga na hinya wake, hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩkoragwo na hinya. Maandĩko ma Gĩthũngũ marauga nĩ tũrĩkoragwo na hinya, na ningĩ twĩkage maũndũ ma ũcamba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria, akiuga our God is able to save us. Ngai ũrĩa tũtungataga arĩ na hinya wa gũtũhonokia. Atĩ ona tũngĩikio mwaki-inĩ ũrĩrĩmbũkĩte atĩa, the God we serve, ũguo nĩ kuga nĩ mamenyete Ngai wao wega. Cũthĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Elijah agĩ-challenge athamaki a Baali, akĩmeta othe, akĩmera atĩ come and see what God can do. Reke tũmenye Ngai ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria, tondũ nĩ amenyete Ngai wake ahana atĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi, the reason Daudi ahotire kũng'ethanĩra na Goliath nĩ tondũ nĩ amenyete Ngai wake ahana atĩa. Mũthenya wa ũmũthĩ, I want you to know your God. Rimwe nĩ ithuĩ twĩkĩragĩra Ngai limitations, rimwe nĩ ithuĩ twĩkĩragĩra Ngai mĩhaka, rimwe nĩ ithuĩ tũthimaga Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. You should not put limitation to your God. Ngai ekaga kũringana na wĩtĩkio waku, na nĩkĩo no nyende gũkwĩra atĩ God cannot do beyond your faith. Ngai ndangĩka makĩria ma wĩtĩkio waku. Ũngĩkorwo wĩhokete Ngai, for example, ngũhe mũhiano, wĩhokete Ngai agũgũkinyia umĩte Thĩka, Ngai agũgũkinyia Ngara, ndangĩgũkinyia Nairobi town. It is through your faith, nĩ kũgerera wĩtĩkio waku. Ũndũ ũcio nĩguo provokaga Ngai gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na ngwenda kuma ũmũthĩ, don't limit your God. Kuma ũmũthĩ tiga gũthima Ngai waku. Kuma ũmũthĩ we ũranjĩndorera, tiga kwĩkĩrĩra ona mĩako nawe, because we are called for great exploits. Ithuĩ twĩtĩirwo maũndũ manene. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga. We ndwĩtĩirwo gũtũra ũthĩnĩkaga, we ndwĩtĩirwo gũtũra ũtangĩkaga. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai agwĩtĩire maũndũ manene, Ngai agwĩtĩire gũthiĩ kũraya, Ngai ĩkĩrĩte kĩndũ gĩa bata mũno makĩria thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. God acts according to your faith. God acts according to your faith. Na nĩkĩo Kristo hĩndĩ ĩrĩa acemanirie na Batimayo mũrũ wa Timayo, akĩmũria ũrenda ngwĩkĩre atĩa, na kĩũria kĩu nĩ gĩakĩriga mũno, kuona Kristo nĩonete mũrũ wa Timayo nĩ mũtumumu, toguo nĩ angĩathiria mũhonetie, no nĩ amũrire what do you want me to do for you. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na Kristo akĩũria kĩũria gĩkĩ, kũhota gũkorwo mũrũ wa Timayo nĩ angĩahoire thendi, no akiuga ndĩrenda kũhonio, na nĩ hau kĩama gĩake kĩahanĩkire. Na ngwenda gũkwĩra ũmũthĩ, ũrĩa ũrĩtagia Ngai waku, ũrĩa ũrĩturagia maru ũkamũhoya, kĩu nĩkĩo Ngai arĩkũheaga. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Hana aturia maru, era Ngai niĩ ndĩrenda ũhe kana gaka hĩ. Ngai nĩ athikagĩrĩria mahoya ma mũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai ndaigana kũmũhe gaka airĩtu. Maandĩko ma Ngai marauga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai atĩ Ngai witũ arĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa twĩciragia ona marĩa tũngĩmũhoya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. So everything that you pray through your faith, kũgerera wĩtĩkio waku, tondũ ndũngĩhota gũkenia Ngai ũtarĩ na wĩtĩkio. That is what the word of God says. Atĩ you cannot please God without your faith. You must have faith so that you can please God. Tondũ ona Ngai tũtirĩ twamwona, ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wamwona, no nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkĩtie atĩ arĩ kuo. Ngwenda gũkwĩra nĩ wega ũmenye Ngai waku, nĩ wega ũtigage gwĩkĩrĩra Ngai waku mĩhaka, nĩ wega ũkareka Ngai eke kwenda gwake igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. That is number one, to know your God. Number two, exploits, doing great things. Na nĩho ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, gwĩka maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wĩtĩirwo maũndũ manene, na ndenda wĩ hau ũrĩ, uge, wĩrathĩre na uge atĩ I am called for exploits. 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 I am called for
rimwe ni ithuĩ twĩkĩragĩra mĩhaka, rimwe Ngai nĩ akoragwo atũcagũrĩte no tũkehũthia. Musa nĩ acagũrĩtwo nĩ Ngai no nĩ ehũthagia, akĩra Mwathani niĩ nĩ ndondoiraga, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci. Jeremia Ngai nĩ amũcagũrĩte no Jeremia akiuga niĩ ndĩ mũnini, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai arĩ na mũbango mĩingĩ igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ, no rĩmwe nĩ tũneanaga itũmi rĩa Ngai kũrega gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Sometimes we give excuses, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na ngwenda hau ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũtigaga kũhe Ngai itũmi cia kũrega gwĩka maũndũ manene igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ũtigage kwĩkĩrĩra mĩhaka kana gwĩkĩrĩra Ngai waku mĩhaka. Kũrĩ mũndũ ũkuga niĩ ndirĩ mũthomu, angĩige niĩ gwitũ gũtariĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkuga niĩ ona itũmi icio ũheaga Ngai waku, ngwenda kuma ũmũthĩ ũtige kũmũhe na ũreke Ngai eke kwenda gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Stop limiting yourself. Rĩtwa rĩa Ngai sometimes ona Ngai atũcagũrĩte nĩ ithuĩ twĩkĩragĩra mĩhaka. Ngai erire Jeremia niĩ nĩ niĩ ngũĩ atĩ ona ũtanaciarwo nĩ ndagũtuĩte as a prophet, nĩ ndakwamũrĩte ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai, ũtuĩke a prophet, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Tondũ o mũndũ akĩũmbwo thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa nĩ kũrĩ kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincoln arĩine rwĩmbo rauga atĩ ũgĩkũmbania mahĩndĩ makwa nĩ njũĩ Ngai ndwakirĩte oro ũguo, nĩ njũĩ nĩ wamaragĩria no ũkamera kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra Ngai akĩũkũmbania mahĩndĩ maku nĩ amaragĩria, nĩ kũrĩ kĩrĩa ekĩrire thĩinĩ waku, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Nĩ kũrĩ kĩrĩa appointire ndani yako. There is a greater purpose. Toguo mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra number 1, na nĩ kũrĩ point ndĩrenda ũmenye, you are called for a great purpose. You are called to do great things, to do exploits. Maandĩko marauga, tũrathoma Danieli 11 verses 32, at those that know their God they shall be strong. Ũndũ wa mbere andũ acio nĩ marĩgĩaga hinya. Ũndũ wa kerĩ andũ acio nĩ marĩkaga maũndũ ma ũtugi, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na ndahoya harĩa hothe ũrĩ Ngai arogũtũmĩra na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai arogũtũmĩra gwĩka maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa atũmĩrire Daudi, kamwana karĩ kanini ka rũũru-inĩ. Tondũ Ngai ndarabatara qualification, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai nĩwe qualifyaga andũ ake. Ngai ndarabatara ũkorwo wĩna skills. Daudi kĩrĩa oĩ no kũrĩithia na kũhĩta ng'ondu, no nĩ amũrirwo ta mũthamaki, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ona hĩndĩ ĩrĩa Samueli athire kwa Daudi, Jesse agĩta imwana ciake ciothe no maguta matigana kuma. Nĩkĩ? Tondũ Ngai acagũrĩte Daudi. Daudi ndarĩ na experience, Daudi ndarĩ na ũndũ angĩtĩĩra, no Ngai akĩmũtũmĩra gwĩka maũndũ manene, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Onawe hau ũrĩ, I believe you are David of this time. Kũhota gũkorwo ona kwanyu kũngĩtanwo guothe gũtirĩ mũndũ ũngĩgũcagũra. Jesse aitire imwana ciake na akĩheana itũmi, kiuga ũrĩa ũngĩ nĩ mũnini na nĩ kũrĩithia ararĩithia, gũtiramakania kana wĩ mũnini, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Ngai ndabangagwo na mathaa, na nĩkĩo kuona Ngai atũmĩrire Daudi arĩ mũnini, Ngai agĩcagũra Jeremia arĩ mũnini, Ngai akĩrathima Ibrahimu na Sara arĩ mũnini. Toguo ndũkamakio nĩ ũndũ wa mahinda, ndũkamakio nĩ ũndũ wa mathaa. We ũrĩ hau mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩiga ndĩ mũnini, ũngĩ akauga ndĩ mũkũrũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. It does not matter. Eterera ihinda rĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ arathiĩ gũgũtũmĩra na njĩra nene, tondũ Ngai nĩ arathiĩ gũgũtũmĩra gwĩka maũndũ ma magegania, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Tiga gwĩthima, tiga gwĩtĩkĩra na gũthimwo nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ mekĩragwo limitation nĩ andũ. Kuna watu wanapimwa, yani you allow people's opinion kũruta wĩra igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku, rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Na hau ũkahingĩrĩria mũbango wa Ngai igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Wetĩkĩririe andũ magũthime. Mũini wa rwĩmbo araugire nĩ ndarega gũthimwo na ithimi cia gũkũ thĩ, tondũ gĩthimi kĩa Ngai hĩndĩ ĩrĩa gĩatũthima kĩrauga tũrĩ makĩria ma atoria. Wanetĩkĩra gũthimwo, wanathikĩrĩria mĩgambo ya andũ, wanetĩkĩra gũcĩpwo nĩ andũ,
Ni kuri andu macipagwo ni andu ate we uri andu makwiraga werirwo we ndungihota no gitikie mugambo ucio ni wega rimwe gukararagia migambo teo ukaiga no hote tondu kiugo kia Ngai kirauga no uhote. Thini wa mandiko ma Afilipi mandiko marauga I can do all things through Christ who strengthens me. Ngai no otweaga hinya na ningi uhoti wa kuhota gwika maundu maria mangionekana ta matangikika. Ngwenda gukwira muthenya wa umuthi, God is using you for a greater purpose. Ngai ni agagutumira gwika maundu manene, ni uguthie kuraihu muno. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Ni uguthie kuria Ngai ugite ni uguthie kuria Ngai atwite na kiria Ngai atwite agikumbania ni gigukinyanira thiini wa ritwa ria Jesu. No niguo gikinyanire no mwaka wambe urege kwikirira mihaka no urege gwikirira Ngai waku mihaka. Tondu ni kuri andu mekagirira Ngai mihaka. There are people of little faith. Ni kuri andu meteketie hanini muno. Ni ngoragwo na a very crazy faith. A very crazy faith. Witikio utari taho ta mutumia uria uraga 12 years. Athiete mathibitari mothe na gutire wa muhonagia. Ageretie maundu mothe na gutire undu ekekaga. No agetikia ate ni ingihutia gicuri gia Kristo na manie no hone. That is the faith that we want. Ate gutiramakania endithomete no ngikorwo Ngai acagurire Daudi na Daudi daumete even in a good family. Leave alone. Ngai atumagira hiu iria nduhu niguo aconorithie iria njoge. Daudi daumete family njega. Ririkana mundu gwitwo Maria mutogo ndukehuthie ni tondu na wa background ndukaige nie Wambui uranjira ni gwika maundu manene gwitu kuhana ona. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Kai wariganirwo ni Ngai urathimanaga. Kai wariganirwo ni Ngai wambararagia. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Kai wariganirwo ni Ngai ucenjagia mawira. Ni Ngai ucenjagia maritwa. Mundu wetagwo thata akongithia. Mundu wanyara ritwa kamutithia. Ugaikara rwaro-ini rwa ihiga ugocagira Jehova kuo. Thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga gwithima ona ndukarone background uge nie Wambui gwitu. Nie hana. Ngai ndarabatara qualification. Mundu agitwo wira abaga kororo qualification ukerwo ukana marathi maku tuone kuri urutete wira no Ngai agikurathima ndaroraga maundu ta macio. Kota gukorwo we uranjindorera nimenyerete kuga muthikiriria kuria kwa Muoroto FM. Kota gukorwo wanethima uguo kaiga nie gwitu kuhana Jesu Kristo aimire Nazarethi gatura kahana goro uguo onawe Ngai no agutumire na njira nene. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Mariamu ari mundu oro uguo kairitu gathirange no Ngai akimutumira. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. I believe ona yo ranjindorera muthenya wa umuthi Ngai aragutumira na njira nene. Na wega wa Ngai ndoragia public opinions kana mawoni ma andu. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Kota gukorwo andu mangiorio mawoni morio about Wambui wa Kamande ni kuri andu mangiheana itumi riakwa nie ndikarathimo kana riaku we ndukarathimo. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. No Ngai ndabataraga public opinions, ndabataraga mawoni ma andu. Ngai ndabataraga kuria thome wa gwaku. Ngai ni gwaku na ritwa riaku. Ritwa ria Ngai riogoci mandiko maruga akoragwo andikite maritwa maitu heine ciake. Togo ngwenda gukwira atiriri, menya kiria gikiritwo thiini waku ni kinene. Menya witiirwo gwika maundu manene. Menya nduka kirira mihaka Ngai waku tondu Ngai agwika uria witikitie. God can never go beyond your faith. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Ngai niendete witikio muno na Ngai ndangika uria utetikitie. No menye don't limit yourself. Na ndukareke nginya andu angi makulimit. Ni wega ukahingaga matu maku. You block your ears. Ritwa ria Ngai riogoci korwo muru wa Timayo ni athikiriirie andu aria mamwiraga ati kira tiga kwanirira na mandangia cemanirie na kiama giake gia kuona ringi. Ikorwo ni athikagiriria aria mamwiraga kire. Korwo Nehemia ni athikagiriria Sanbalat na Tobia makimwira ndagake ruthingo na marutingia riki ona mamunyoruria. Nehemia ni amenyaga I know my task, I know my God, I know what God has called me to do. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngwenda tuthome mandiko thiini wa ibuku ria Jeremia. Jeremia murango wa mbere tukiuga horo wigie
Daniel 11:32. That is our theme for the Great Exploit Conference 2023. Na tukagoca Mwathani ni undu wa kiugo giake. Maandiko thiini wa ibuku ria Jeremia murango wa mbere. Twambiririe inya kiugo kia Ngai kirauga ndumiriri ya Jehova ni yanginyeire ngirwo atiri mbere ya gukumba nda-ini ya maituguo no ndakui. Uguo ni kuga Ngai ni amenyete ona hindi iria gutari mundu wamenyete. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria ati ona mami witu atamenyete ati ni ohete nda ona ya thikũ ithatũ Ngai ni amenyete na ni amenyete kiria kirite thiini wakwa. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria ati Ngai ni akui gukira uria ona we ui. Na nikio rimwe wagirirwo ni kwira Mwathani reke wendi waku Ngai ukahinga iguru rigie muturire wakwa. Let your will be done. Tando God knows what is best for me. Ngai ni oe kiria kinjagireire. Ngai ni oe kiria kirire thiini wakwa. Ngai ni oe kuri ugite ni ngakinya na kuri itagakinya. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria na kuria Ngai ugite ni ugakinya. You will reach there in the mighty name of Jesus. Gutire kindu gikuhingiriria kirathimo giaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ne tuguthie kuraya maandiko marauga increase and do not decrease. Riu ndakuhoya increase, ndakuhoya increase thiini wa mweri wa December ono kingira thiini wa mwaka mweru urongerereka na ndukana nyihe na kuria wikirirwo mihaka Ngai arotuma ukire ndigwikire kimenyithia kia wega wake iguru rigie muturire waku. Niguo aria moigaga mekiraga nganja horo wigie Mwathani mauge na mani kuri Ngai matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aroririkana tha ciake neke kwenda gwake iguru rigie muturire waku. Rimwe ni wega ukeraga Ngai may your will be done. Ni njui Ngai ndirenda ũũ no reke wendi waku uhinge. Tutanathoma thiini wa kiugo reke tuguhutiria about the will of God. Na jari horo wigie the will of God ndiraririkana Jesu Kristo ari thiini wa mugunda wa Gethsemane akira Mwathani Ngai njehererie gikombe giki kia ruo. Ndendaga kunywira gikombe kia ruo no ti wendi wakwa no reke wendi waku uhinge iguru rigie muturire wakwa. It is not about your will, but it is about the will of God. Ira Ngai reke nduike kiria nie wanyumbite mbere itu yoi kiria nie wanduite. Jeremia twituike a prophet. Ndiwe kana we ni we kiria Ngai akwamurire ugiciarwo. Jeremia 1:6-7 kiugo kia Ngai kirauga atiriri. Tuthome maandiko maya. To the glory and honor of God. Ati ndumiriri ya Jehova ni yanginyeire ngirwo atiri mbere ya gukumba nda-ini ya maituguo ri no ndakui. Thengio Ngai taro ni utui ona utanaciarwo ri ni ndakwamurite. Ni ndagutuire munabii wa kurathagira nduriri. Ati na ningi mucokeria atiri ngiuga atiri he Mwathani Jehova ndiwe kwaria na ndi mwana. Na hau ni turoiga ni tuheaga Ngai itumi. Rimwe Ngai ni atucaguraga, rimwe Ngai ni ekiraga the potential thiini witu no tukera Ngai woi Ngai ni unjui ni Ngai ona ndiwe kwaria. Uguo niguo Musa igire I'm just a stammerer, I don't know how to speak. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria rimwe ni uheaga Ngai itumi na itumi icio nicio ndirenda utigane nacio. Wire Ngai reke kwenda gwaku kuhinge iguru rigie muturire wakwa. Ningi maandiko ma Ngai marauga Ngai akimwira nowe Jehova akinjira atiri tiga kuga atiri nie ndi mwana. Riu Ngai arauga tiga kumuhe itumi. Ritwa ria Ngai riogoci tiga kumuhe reasons. No nginya uthie kuri mundu o wothe gugutuma kuri we na umwire uria wothe gugwatha. Na hau ni turacoka thiini wa ibuku ria Danieli 11:32. Maandiko matwira tugicokereria kuri theme ya umuthi ati andu aria moire na Ngai wao wega they shall be strong. Na hau niho Ngai ekiraga mundu hinya. Ngai era Jeremia ni ndagwatha uria wothe ngakwira utari na guoya. Uguo niguo ndirenda ukauga. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria they shall be strong and they shall do exploits. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria Ngai ni akui ni oi maritwa maku utanaciarwo utanombwo gutari mundu wa kumenyete. Gutari mundu ngiuga karugano gaku tondu ni kuri andu moe turugano twene muno na ni kuri andu moe kuheana your history muno na ni kuri andu moe ona kuheana your past muno na ni kuri andu ona moe future ya mundu monaga tari o Ngai. Ritwa ria Ngai riogoci
meririria mao matikana kinyanire iguru rigie muturire witu. You are called for a great purpose. Weteirwo maundu manene. Weteirwo maundu manene. Ndweteirwo gutura roundabout ni uthiururukaga. Ndweteirwo gutura oriraga. Ndweteirwo gutura unyururitio. Kristo ni aturiheire thiri na akiriha na akiuga it is finished. Augire mothe ni mathira. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Uguo ni kuga wira uria ukite gwika wothe ni wathirite. Ongekorwo ni kuhorwo ni twohorirwo, ongekorwo ni kuheo hinya ni twaheirwo, thire ni turiheirwo Calvary. Kuhota gukorwo ngoma aneka experiment, anenda gwika experiment nawe. Ngoma na kuonithia gutiri undu hana. Ona wana kinya handu kona gutiri undu hana. Ndoka tu gukuririkania ate weteirwo gwika maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu. Na kiria giothe Ngai agweteire angikorwo wi haria Ngai atendaga ukorwo, if you are where God does not want you to be, tadu ni kuri andu mari haria Ngai atendaga makorwo, ongikorwo haria uri tiho ha gutheremera, tiho ha gwikira maundu manene, Ngai aroguthamia thiini wa ritwa ria Jesu. Tukiingira thiini wa mwaka mweru, ona thiini wa mweri wa December utathirite, Ngai aroguthamia. Ongikorwo haria uri tiho ha gwikira maundu manene, tadu Yusufu kuri ari kwao tiko ari ekire maundu manene, ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Na nikio Ngai atumirire mibango. Rimwe Ngai ni atumagira nginya ruo niguo tutware thiini wa ciiraniro ciake. Rimwe Ngai ni atumagira maundu ma gutuma murie ciuria. Yusufu akimenwo, ritwa ria Ngai riogoci muno makiria, agikora thiini wa ruo ruingi, ni wocio thiini wa prison, ni wocio ni igirirwo kigenyo, no yari thogora ya gutwika kiria Ngai endaga atwike. Ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. That was a way ya Ngai guthamia Yusufu kuma haria aria twarwo haria hangi thiini wa ritwa ria Jesu. Ongikorwo haria turi guthie haria Ngai endaga ni hari na ruo, kaba gwitikira ruo ru. Na nikio Jesu Kristo kiugo kia Ngai kiugaga ate ndoririe ruo, Kristo ndoririe gutangika because of the glory. Ni tondu wa riri uria wari mbere yake. Rucini rwa umuthi ndukorie ruo, ndukorie kumenwo, thogora wa kirathimo ni uri ruo. Gutwika kiria Ngai endaga na gwika maundu ma utugi, it is not an easy journey. You have to drink from the cup of pain. No makonyure gikombe kiu kia ruo na mitangiko ta Kristo aigire hererio no ndehereirio. Ugithoma maandiko macio wega, kiria Ngai ekire, maandiko maugaga nake muraika agiuka akimwe hinya. No cio niguo hinya uria Ngai aratwira thiini wa Danieli 11:32, that we shall receive strength. Ni hinya turia mukagira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ongikorwo wi hau wanamena riu ndenda ume kahema-ini kau, ume hema-ini yo ya kwinyarara na wambie kwirathira tondu rurimi ni ruri muoyo. Maandiko maugaga ati the word of God uri na hinya, kana kiugo gia kanua gaku kiri na hinya gia gwathiriria mundu gikuo ona kana muoyo. Ati na aria mendete rurimi ni mariaga maciaro mamo. At if you love your tongue, you will eat from its fruit. Na reke ngwire ungiambia kwirathira ndagika ino, Ezekiel erirwo prophesy to the dry bones. Ariria mahindi macio momo na macoke muoyo. Kuhota gutugura muturire waku koretwo wi haria thi, muturire wa mitangiko, ndoka gukwira weteirwo gwika maundu manene. Now start prophesying. Ambia kwirathira maundu mega, ambia kwirathira gutherema, ritwa ria Ngai riogoci muno makiria. Ambia kwirathira miaramano thiini wa muturire waku. Ukigira thiini wa mwaka wa 2024 ona utananina mweri wa December, ambia kwirathira maundu ma utugi, ambia kwirathira gutwika kiria Ngai endaga utwike thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoya Ngai eke kwenda gwake na atutwikiria endaga atutwike, na ndakareke tuthiururuke muno. Uguo niguo muini wa rwimbo araigire ati Ngai ndukareke tuthiururuke muno tungigatwika kiria wendaga tutwike. Tuthikane ciana cia Israeli, maandiko maugaga ati kirigiriro giikaritio ni gitumaga ngoro ya mundu irware. Tondu rimwe muini wa rwimbo araigire Reverend Ruth wa mwe ndukanjikaririe irathimo ciakwa Ngai, ira Ngai ndagagwikaririe kiria endaga utwike, ati tondu nginjikariria ngoro yakwa no irware.
Ũngĩnjikaririe Mwathani niĩ ndĩ mũhũthũ no nginya mũico na ngwe ngoro. Ciana cia Israeli imwe ciathire cikĩriganĩrwo nĩ tondũ nĩ maikarire mũno, angĩ makĩambia kũhoya mĩhianano, na angĩ magĩkwĩrwo kũu werũ-inĩ twahoya Ngai ithuĩ ndũgatũikarie, twahoya ndũgatũikaririe irathimo citũ Mwathani, tũrathimio rĩu matukũ matanathiathia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tukagoca Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ mothe. I want you to start prophesying. Mwaka wa 2024 warĩrie ndũrĩ kũraihu. Mwaka ũyũ ũngĩgathira warĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambia kwĩrathĩra mĩaramano, ambia kwĩrathĩra gũtherema. Ngai nĩ akũĩ wĩ wake, araiga niwe ũkũĩ, niwe wakũmbire, niwe wandĩkĩte rũgano rwaku. This life is like a book. Kiugo mũtũrĩre ũyũ nĩ ta ibuku, na nĩ kũrĩ pages. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Mũtũrĩre ũyũ nĩ kũrĩ ga page, and God is the author of your story. Ngai niwe mwandĩki wa rũgano rwa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Njĩtĩirwo gwĩka maũndũ manene. That is what we are prophesying. It does not matter how people see me. What matters is what God sees me as. Kĩrĩa kĩramakania nĩ ũrĩa Ngai akuonaga maitho-inĩ make. Na nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kwĩra Ngai, Ngai ndeithia kwĩona ũrĩa we ũnyonaga. Ngai ndeithia kwĩona ũrĩa we ũnyonaga. Ndikeyone ũrĩa andũ manyonaga kana ũrĩa niĩ mwene ndĩyonaga. Ndeithia kwĩona maitho-inĩ maku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Daniel 11:32, hau no tũracoka. Ati andũ arĩa moine na Ngai wao wega. You have to know your God. No mwaka ũmenye Ngai waku ũrĩa angĩka. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. No mwaka ũmenye Ngai waku kũrĩa angĩgũkinyia. And let me tell you, ũndũ Ngai atangĩka, ũndũ ũcio ndũra exist. What God cannot do does not exist. Ũndũ ũrĩa Ngai atangĩka ndũrĩ ho. Toguo Ngai ekaga maũndũ manene na ma ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria, na nĩkĩo ngwenda gũkũmĩrĩria. Ĩra Ngai, Ngai ndenda kwĩona maitho-inĩ maku Mwathani. Maita maingĩ nĩ marĩa ndaneona maitho-inĩ ma andũ. Arĩria Ngai waku mwĩre, maita maingĩ nĩ marĩa ndaneona Ngai maitho-inĩ ma arĩa matanyendagĩra wega. Maita maingĩ nĩ marĩa Ngai ndane limit. Maita maingĩ nĩ marĩa Ngai ndana kũ limit. Maita maingĩ ona niĩ ndana gũthima. No nĩ ndarega. I surrender my life to you God. Ndũmĩra na njĩra nene tondũ we nĩwe wa njĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku. And your word is true. Atĩ nama niĩ njĩtĩtwo gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. I want to pray with you. We ũrĩ hau ndagĩka ĩno, nĩ wega ũmenyane na Ngai waku wega. Nĩ wega ũtaũkwo Ngai waku wega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci mũno makĩria. Nĩ wega ũmenye ũrĩa Ngai waku angĩka na ũrĩa atangĩka, na ndakwĩra gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Nĩ wega ũmenye wĩtĩirwo maũndũ manene. Ũtige gwĩkara kahema-inĩ kau. Kau nĩko kahema karĩa tũrenda kwambũra mwaka ũyũ ũtanathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kahema kau gakwĩona ũũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli matũmirwo magĩthiĩ makiuga arĩa twakora ithuĩ tũhana ndahi. Rĩtwa rĩa Ngai rĩogoci. Sometimes tũrĩ na grasshopper mentality. Rimwe uri na ka grasshopper mentality ukehũthia. Rimwe thũ yaku niwe mwene. You are your own enemy. Na arĩa twakora kũu maiga na marimũ. And that is how sometimes we see ourselves. Tukona tuhana ndahi na arĩa angĩ maiga na marimũ. Ngai arotũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I want to pray with you. Nake Ngai nĩ egũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you. Nĩ gũkorwo ũrĩ hau. I hope you are sharing the live Make the Great Exploits 2023 a trend nĩ ũndũ wa ũgoci wa ũcio ũrĩ igũrũ mũno makĩria. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũgĩa na kiugo kĩa Ngai. Maũndũ maingĩ mana trend, ona kiugo gĩkĩ kĩmĩki gĩtrendi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ke twĩtĩkie na tũhoe. Nĩ twakwambararia mũthamaki mwega, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe.
Nĩ twagũtĩa na twanenehia rĩtwa rĩaku igũrũ rĩgiĩ marĩtwa mangĩ mothe mũthamaki mwega. Twagwĩtania na marĩtwa mothe marĩ hinya na ningĩ marĩ na ũhoti mũthamaki mwega. Thengio nĩ tondũ wa kũndũmĩra as your vessel so that I can speak your word, Jehovah. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Na nĩ tũĩ atĩ kiugo gĩaku nĩ kĩama mũthamaki mwega. You are true to your word. Gũtirĩ hĩndĩ wanericũkwo igũrũ rĩgiĩ kiugo gĩaku Mwathani. Gũtirĩ hĩndĩ mũthamaki mwega wanagarũrũka kiugo gĩaku. Maandĩko maku maratwĩra atĩ nĩ ũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku Jehova. Your promises are yes and amen, God. Maandĩko ma Joshua maratwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe werire ciana cia Israeli ũtahingirie. Ici nĩ ciĩranĩro ciaku Ngai. We are leaning on your promises, Jehovah. Ũgĩtwarĩria na gũtwĩra atĩ twakũmenya wega, twamenya ũrĩa ũngĩka mũthamaki mwega, nĩ ũrĩtũheaga hinya. Tondũ maybe our strength can fail, but we know your strength can never fail. Nĩ ũrĩtũheaga hinya wa gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu twerathĩra gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mwaka wa 2024, thĩinĩ wa mweri wa December mũthamaki mwega. Twerathĩra gũkinya kũrĩa we ũngĩenda kĩgongona gĩtheru. Twerathĩra gwĩka maũndũ ma ũtugi na ma megegania igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ Mwathani. Kaingĩ twanakũhe itũmi ta Jeremia arauga nĩ mũnini, Musa akiuga nĩ aratondoira. Twanakũhe itũmi, Ibrahimu akiuga nĩ mũkũrũ mũthamaki mwega. Maita maingĩ nĩ marĩa twanakũhe itũmi rĩrĩa ũrenda gũtũhũthĩra mũthamaki mwega. Rĩu nĩ twa break every excuse. Tondũ nĩ tũĩ mũthamaki mwega atĩ you qualify the unqualified, Jehovah. Tondũ nĩ tũĩ mũthamaki mwega atĩ nĩ mokĩũmbania mahĩndĩ ma o mũndũ ũranjĩndorera nĩ kũrĩ kĩrĩa wekĩrĩire thĩinĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ gũtũririkania that you have called us for a greater purpose. Atĩ ũtwĩtĩire gwĩka maũndũ manene na ningĩ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu twerathĩra mĩaramano, twerathĩra gũkinya kũrĩa twerĩtwo tũtingĩkinya. Twerathĩra gũkinya mũthamaki mwega kũrĩa twekĩrĩirwo mĩhaka mũthamaki mwega. Twiga that we cannot be limited, Jehovah. Ithuĩ tũtingĩthimĩka, ithuĩ tũtingĩrwo tũgũkinya nginya ha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wendi waku ũrohinga igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ Mwathani. May your will be done upon our lives, Jehovah. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakwambararia. Tondũ nĩ ndamenya nĩ ũrahũthĩra every viewer gwĩka maũndũ ma ũtugi. And they will come with a testimony. Nĩ ũndũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio Ngai tondũ nĩ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Kaingĩ na kaingĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa twanahoya Ngai tũkaiga reke wendi witũ ũhinge, tũkariganĩrwo nĩ kũrĩ wendi waku na tũkariganĩrwo nĩ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩũĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, may your will be done. Nĩ twarega wendi wa thũ igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Every plan of the enemy in our lives, kũrĩa twanekerwo mĩhaka, kũrĩa twanathirwo kwago, there is no curse you cannot break, mũthamaki mwega. Gũtirĩ rĩtwa ũtangĩcenjia. There is no history you cannot mend, Jehovah. Nĩkĩo twakwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. We wacerire itũũra rĩa Nazarethi no gĩka maũndũ ma magania kũhĩtũkĩra kairĩtu karĩ gathirange. Now I pray that you may visit every village, every estate ya ũrĩa ũranjĩndorera mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ kuona nĩguo wĩke magegania. We are praying for your visitation in this month of December and in the month and in the new year 2024, in the mighty name of Jesus. Twahoya icera rĩaku rĩa magegania mũthamaki mwega, o ta ũrĩa mũraika umĩrĩire Mariamu aterĩgĩrĩire. We pray, Jehovah God, that you may surprise us and change our story in the mighty name of Jesus. Thengio Ngai tondũ nĩ ũrathiĩ gwĩka maũndũ ma magegania. Nĩ twakwambararia nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, and because you are true to your word. Na tondũ nĩ tũkwĩhokete ithuĩ na kiugo kĩratwĩra atĩ mũndũ wothe ũkwĩhokete gũtirĩ hĩndĩ ũkareka aconoke Mwathani. Na tondũ nĩ njũĩ aya nĩ makwĩhokete, nĩ njũĩ atĩ nĩ magwĩtĩkĩtie atĩ nĩ ũkũmahũthĩra gwĩka maũndũ manene. Rĩu ndahoya, remember your faithfulness, Jehovah. Ririkana wĩhokeku waku na wĩke ũndũ wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩkĩra kĩmenyithia kĩa wega kũrĩ ũrĩa wothe ũranjĩndorera mahinda maya. Ĩkĩra kĩmenyithia kĩa wega kũrĩ ũrĩa wothe ũrĩ thĩinĩ wa screen mahinda maya thĩinĩ wa rĩtwa
ria Jesu Kristo. Daudi arahoire ihoya arauga, it is not ate Ngai njĩka wega, ti tondũ tu wakwa, no nĩ tondũ tu wa rĩtwa rĩaku. Just because of your name. Tũthengerie gĩconoko, tũtũmĩre na njĩra nene Ngai, nĩguo andũ mamenye atĩ wĩ kuo na wĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ti tondũ witũ Ngai, no nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Twanakwĩhoka tũkanyũrũrio, twanakwĩhoka Ngai tũkarumwo, no nĩ tondũ tu wa rĩtwa rĩaku Jehova. Okana wĩke maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Nĩ twakwambararia tondũ nĩ ũracenjia marĩtwa, we mũcenjia wa marĩtwa, we mũgarũri wa mawĩra. We invite your power, a miracle working God, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku. Amen and amen and amen. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hau thĩinĩ wa screen yaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Njĩtagwo Wambui wa Kamande na hunjagia kwa Moroto FM o mũthenya wa mwambĩrĩrio kwambĩrĩria thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ. Tabarĩra ĩtagwo yarirũka, naguo mũthenya wa Sunday nĩ twambataga kĩrĩma hamwe tondũ maũndũ mothe mega monekaga kĩrĩma-inĩ kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 4. Ngai akũrathime mũno makĩria na arogũtũmĩra na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Amen. In Jesus' name. Amen. Amen.